aya muriega inyuothe nä gä keno ndä nakio nä å ndå andå a ndiramakaire nä getha moke manyone nä metwo nä kuma nyumba nä å ndå wa kå ra maitho ngakaä ra ciana iria Ngai ahete nä ciandiganä irie nyumba ndå ndä nyiki na ciana iria cia njikaragia kå cianyitire ikĩingatwo nene gũkũ njikaragia tondũ nĩ gũikaria njikaragia mũciĩ mwene kuo ndarĩ kuo aikaraga rũraya na rĩu nĩ ngwenda gũteithio tondũ ingĩkwĩra gũkũ nyũmba itarĩ mũndũ ũkũnyona hena thĩna ndauga ndĩmũkaire getha nyone mbeca cia gũgĩthĩnjwo maitho ona cia kũrĩa niĩ ndirĩ ona ta rĩu nyuma kũhoya handũ irio ciakwa handũ ndĩreteirwo ira rĩu nĩ ngwenda ũteithio kũrĩ inyuĩ na mwahota kũndeithia Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Tamba tige atĩ watwĩra wĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ. Mĩrĩ wa Njikũ. Na gũkũ tũrĩ nĩ Juja Farm. Gũkũ nĩ Juja Farm na nĩkuo nengeretwo mũciĩ ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa na ciana iria ndarĩ nacio ikĩingatwo mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ ndehotete ona akomaga tũbanda-inĩ barabara no maingatwo ndũra gũkũ ndĩ nyiki. Gũkũ ti gwaku? Gũkũ ti gwakwa nĩ kwa mũirĩtu wakwa wanjĩrĩria njikaragie mũciĩ gakĩũrĩra mũndũ wake aikarĩte ndakeheagwo mũcara agakĩona gĩa gũkĩgũra mũtu rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ no gũikaria njikarĩtie njetereire Ngai. Ndiagĩcoka materetha ndanateretha ona matirũka harĩ interview ĩho ya Mama Jane Muthoni. But I am going straight to the point and those who follow me to the core nĩ moĩ ngũario atĩa. Wakati nilisikiza hiyo story gũkũ ikaraga nĩ kwao nĩ gwake no ndanengerire title sawa ona ningĩ gũrera aciari ndingĩmandĩkithia title ũcio nĩ ũndũ wa mbere ndĩronire mũciari ũtarĩ appreciative na that marks what I continue telling you here. Some of us were not the parents' favorite but we became the turning point. That is what the whole interview is displaying. Yeah, that is it. Leo then ona ndũrĩ hau kuna video ingine inaonyeshana rĩu yambĩrĩirie gũtirendi wakiwa ndege-inĩ marĩ first class na njugi yo hĩndĩ ĩrĩa wĩna ihinda rĩega hĩndĩ ĩrĩa wa spend maũndũ na family ta igaga rekondi cause no igũsave cai waki wage kũnyuo na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Niseme hivi ndũngĩ understand maũndũ marĩa mamwe arĩa amwe aitũ tũgereire huwezi elewa angĩkorwo ndũrĩ wahe mũciari kĩndũ ta nguo ũgacokerio kana ũkaiguaga ambĩrĩria kũagiu ĩhĩ warehe cati ya moko maraihu na nyendaga ya moko makuhĩ no tũbĩ ũgũrĩte ũgacoka ũkagũra ĩgakuithio mĩramba. I am saying so tondũ nĩ mũraririkana haha ũguo mũthenya ũngĩ tũgĩtwarĩra mũndũ white kĩni nĩwe wathikire aciari ake aciari ake matigĩte mahana ta mamagayania na mpaka sahi akĩbocwo gũtigithia mwana wake cukuru rĩrĩa we arwarire nĩgetha mwatendage tondũ andũ ao arĩa maciaranĩirwo no marĩhirwo. But hamtakangi tuongee kuhusu toxic parents but I will continue talking about it to the call. Na nikio ndimwiraga ukisikia ufurahishu na venye mimi huwa nasema unaweza enda next ndio kila social media gũcaria rĩtwa. You are not ready for these conversations. Nĩ mũiguĩte gũkũ andũ makĩrĩra social media agũrĩire mũciari gĩtĩ gĩgĩtemengwo but hamtaki tuongee ni nini mzazi alifanya nĩgetha mwana a withdraw na kinya kĩndũ twĩtaga elasticity point nĩke mũciari akire. Ona Jane Muthoni ti mwega ũtarĩ waria ũhoro wa mũciari na kama ni wengine wetu twanera nginya aciari ndauga wengine wetu twanera nginya aciari niĩ kĩrĩa kĩndũ kĩngĩkona kuma harĩ niĩ nĩ weterere nguo karĩa ngima ya irima kama hii si mzuri wengine wao matiganagia no mũrona andũ mara confess eti sijui anga huyo mama amewahi endea uga JCM alafu wakati alipigiwa simu anga ena ilio singigana makĩria ma mweri mũgima anauliza no thuire cia tũhũ. Haya tuko hapa tu. You are not ready for these conversations but that is it. Tutanerwo ati mũciari ndateithagio nĩ ciana kana twĩrwo atĩrĩrĩ mũciari ũyũ nĩ atĩa we ekire nĩgetha mwana akinye elasticity point akinye handũ ndekwenda kũhũthĩrwo ũru. I know of a person
ha go ndari na kesi yake mweri 29 January ahuthagira makiria ma ngiri 20 na niĩ nĩ ndamugaidire ngimwira uma kuri andu anyuthio komborere ciana mulisikia hapa kwa live akiniconfessia ati mweri ucio wari ho ahuthirire kiria ahuthirire less than 10,000. I will continue to tell you and repeat once more, leave the table when respect is no longer served. Another thing, if my sacrifice will not matter to you, let me withdraw. Period. If my sacrifice is not going to matter to you, my words should not also. My support should not also. Niwe ithu tutare favorite. Niria twathire wega. Aciari acio magangire up. Na ria twaciaranirwo kugata nithu tumarogaga. No pesa ciaku makorogo macietereire oguo. Macinyonyore. Takarabatie kenyua kiguo. Muri menya uria muri menya ni horo ka mukora. Mimi niko saidi ya Jeni Muthoni, sina saidi ya mama muniue. Nye de mwena wa Jeni Muthoni. Wakirwo nginya mucie ukero ikara hau. Ukakirwo mucie muthaka wena nginya macicio ate ndorona ni tondu urenda gucambia mwareguo. Ni tondu urenda gucambia mwareguo uheo bia. Ni ihinda riri ria muthia ri tukwira aciari aciari waciara ciana 10 ciana ciothe ni ciaku. Ndinaigwa wagweta ciana iria ingi waragweta go Jeni Muthoni ndinaigwa wagweta ciana iria ingi no Jeni Muthoni murenda kurekagia andu ni undu wake maruta wira munene murenda kurekagia andu niki maruta wira munene mwenda kunjuraga munjurage ni ndina wira wa giko gia aciari marauka guku kwanika ciana ciao mitandao-ini na getha maheo bia mieri itanathira iri ni turonire nyina wa Beti guku agiuka gutinda akianirira guku aciari agikuyu atumia akuru aciari agikuyu atumia akuru atumia moe cia mucie tusomo ninyu muroka kuruta ciana cia nyunja mukiugaga ati ni mwagurirwo nyumba cia mahiga waregire gwetha ni undu wake ugure mugunda uria mwega taina mahiga wakairwo nginya nyumba ya mahiga. Nie de mwena wa Jeni Muthoni reke ngwire na andu matiga guikaria thi matinde magikuhe depression aciari matire-iganira thiko ici aciari mena ungui ungi mwana umwe arathimwo nowe maratinde makirora riu ni mamenyete kundu kuraigirwo mitandao-ini media-ini kwanika ciana ciao ni mamenyete kundu marathie kwandikwo mitandao-ini ni mukunyitwo ni kirumi kiriku nyumba ni mwana kare nyumba yake tu ni mundu utendete nyina mratinde mukiuga na depression cia atu mutumia ucio hana mutumia wena uru wa ngoro ni tutumia turia tumu tutumia turia tuko to bitterness na ni waitherero waiga tutumia turia turu waciara ciana 10 mwana thimo nduritinde gukirora mwana uria warathimwo ati waitherero ndandeithagia ona indu itume hakwe guka guku media-ini maiga waitherero ndamuteithagia na ni ndendagia murigo ndewika karuma indo ni ndendagia ndewika ni mukuona andu aitu magiuka internet ndikuga waitherero ndateithagia ahikirio ni muthungu agitutiga enough ndwaciarire ciana ucigirire murigo wothe ni mahinda ciana ciri koragwo nacio cigikenera muturire wao citegutinda guku cikinyarirwo ni aciari. Jeni Muthoni ri mwena waku reke ngwire na wina munyaka thuru ndiranywa njohi thiko ici nie njaragia tabanga gutuika Jeni Muthoni ndi mwena waku ndugira twana twaku ria ciana twaku Ngai arakurathimirie ukuru-ini waku niki andu maratinda makigirira Jeni Muthoni uguo ni tondu Ngai ni amahire kiheo kia wini nginya nyukwa riu to ni rokire kwanika mwariguo urateithekire niki tondu ni rokire kwanika mwariguo Jeni gatumia gaka ri urateithekire naki muri okaga kwanika ciana king'ang'a-ini Jeni Muthoni no kwa niwe wirerete Jeni Muthoni no kwa niwe wikinyitie hau no tondu Jeni Muthoni ni arathimwo ri nyina ni amumenya automatic ciana nyingi nicio cirerera muhinda maria werera wekinyie hau ri ni wamenya ati mwana wakwa ndandeithagia arafu andu mambiria kuruma Jeni Muthoni gutire irumi cio turika waitherero niwe waiga gutire kirumi gio turika atumia agikuyu ni muratucambithia atumia agikuyu mwaciaritwo miaka ya 19 ukamanderia boco mwena mitugo miuru muno ya guka kuruta ciana cia nyunje guku to ni mwaregire kwihang'ia
ati tondu mwana waku ni arathimwo na ndugathie kibaro urute wira tondu Jane Muthoni na mbia. Jane Muthoni ni mutumia tawe na ciana tawe. Yana ciana ciake titingeithagia. Ciana ciake citinjarageria. Ni mwekire gituma twage kumwariria. Twathie bururi wa ugeni. Ni mwekire gituma mwage gutwariria. Tondu gacucu kau gikahurira thimu. Urenda kugeithia cucu wanyu no mathina. Ona njoka cienda. Ona ni ndiragwire kioro kia irima. Ona maguru ni kio gituma kaginya ciana cia Muthoni ciage gukuhurira. Tondu wahura thimu we ohana gwitia mbia mutumia uyu ni ndirakuroririe wahura thimu wira waku no gutinda ukiuga ni urario ni nda nikio urona nginya ciana ni cianogire guko turutaga wira mathaa 12 urona turekera wigi ciana cia ngoma ni kunoga guko turutaga wira mathaa 12 mundu agikinya nyumba renda kuigwa matoho ma sympathy 24 hours sympathy ate wahurira mwana waku handu mugeithio no murie kuguturaga atia wira waku ni kumwira nyukwa ni angorire mugunda wina mahiga. Aciari feeling entitled mwaciara ciana mwithukumire orona inyoro ko ni mwatu ciarire tutigotora tuthioroka hau ati tondu muciari ni ajiarire ati ndige nginya ndikagura thura ria itina. I thank God mami to ndahana goguo tondu ari muri uta wa itherero mami to ni oe kwiyethera thio kanywe njohi orona we yethere gatumia gaka njina wa Muthoni wakairwo nginya nyumba hau na no uranegena ati ciana ni ciingatirwo ni Jane wa Muthoni wakairwo nginya nyumba hau nyoba ucio ni muronia mutumia ucio te murekererie ona ko ni mwenda kukworia mutumia ucio ti murekererie wa itherero ni we waiga mutumia ucio ti murekererie ni tutumia turi aturu bitterness ugana tutumia tumite gutuko twitoru yes tutumia turi aturu na ndakwira Jane Muthoni ndugatinde gukugiko kiherera andu Jane Muthoni ndugatinde gukukiherera andu aciari ni maturekete na wa mahike kana wa mahike